production nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra mũtaratara. Akorwo nĩ kĩrĩa kahũa gĩkaga, ta rĩu gwitũ andũ makorwo na thĩna mũnene mũno wa kahũa, andũ aingĩ magethaga kiro 2 kuma kũrĩ gĩtina kĩmwe, akarekereria mũtĩ wa kahũa ũkorwo na itina ta 5 nĩgetha atĩ akagetha nyingĩ mũno. Itina icio ciothe rĩ iracindanĩra tũirĩtu tũrĩa tũrarutwo nĩ gĩtina kĩu kĩmwe, like a mother feeding 5 children. No ahote at the same time nĩ mũtumia ũyũ nĩ ekũhota kuongithia oro kamwe. Koguo tũu tũngĩ tuothe rĩ tũrĩkoragwo na thĩna mũnene mũno nĩ supplement, tũrĩheagwo supplement. Rĩu rĩ niĩ ngĩrutwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kariũki atĩ gĩtina kĩmwe gĩa kahũa kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ single stem. Gĩthiĩ ngĩruta yakwa yothe single stem, ĩgĩtigara kĩmwe. No nguonie mbica, I have some pictures ingĩkuonia. Single stem, ndũgetĩkĩrie branches ikorwo makĩria ya 60, between 50 and 60. Ndũkanoine kĩgwa kĩu ũguo ũgucĩrĩrie ũguo atĩ ũgĩtua through weakening it. Kaba we thondeke ngathĩ ya kũhaica nĩgetha ũtuage kĩgwa kĩu ũguo undisturbed. Gakiuga atĩ rũhonge rũmwe ndũkagetĩkĩrie rũkuue makĩria ya sub branch 2. Secondary branches korwo ĩkuĩte cigana, ũngĩtara cia andũ aingĩ a area itũ ikoragwo rũhonge rũmwe rũkuĩte sub branches ta 10 ũguo. Na warora kĩu gĩtina kĩu kĩmwe single stem kĩigĩtwo ũrĩa kĩigĩtwo gĩkuĩte kilo 20 kana 30 cia kahũa, whereas ũcio wĩna itina 5 kuma kũrĩ gĩtina kĩmwe akuĩte kilo cigana. Rũhonge rũmwe rwakwa rũgakorwo rũkuĩte kahũa kaingĩ gũkĩra gĩtina kĩmwe gĩake gĩothe kĩna branch icio ciothe. Ciake rũmwe ĩmwe haha, ĩrĩa ĩngĩ hau, ĩrĩa ĩngĩ hau, ciakwa inyitanĩte ũguo one after another nĩ ũndũ ikũrĩirio kũringana na ũrĩa hagĩrĩirwo nĩ gũkũ. Nĩmaranyita ndĩroiga nĩ kũrĩ njĩra ya gwĩka maũndũ na ndũkanae gũkageria gwĩka ũndũ ũtoĩ mũtaratara wa kũwĩka. You look for the process nginya ũtige wamenya mũtaratara ũcio. Tarĩu arĩa marĩithagia ngũkũ rĩ nĩmeraga atĩrĩrĩ, ngũkũ ũrĩa nyonaga ikĩrekerio na haha ndona imwe iratonya nginya gũkũ kanitha-inĩ, ti ũhoro wa ma. Ngũkũ icio cierĩ rĩ, hena ngũkũ nyina na mwanake wake na mũirĩtu wake na othe maratwara na ithe wao na maratwara no haha. Mũthenya ũrĩa ngũkũ ĩyo ĩkenda gũkinywo rĩ, ĩgakinywo nũ? No ĩkinywo nĩ ithe kana ĩkinywo nĩ mwana kana brother akinye sister. Ũguo nĩguo Ngai abangĩte maũndũ mekĩkage. Ta rĩu ĩno ũhikĩire sister, your son angĩũka kũrehere rũgano atĩ arenda kũhikia sister yake ũngĩmwĩra atĩa? Ethĩ ũngiuga kwĩna maũndũ macio matikĩkaga. Why? Because inbreeding is forbidden. Akorwo inbreeding nĩ forbidden thĩinĩ wa andũ rĩ, how come you are allowing it in your chicken? Ati kana mũtinanjigua ũramĩtĩkĩria nĩkĩ? Every time ngũkũ ĩyo yakinywo nĩ mũrũ wa nyina, you have weakened its immunity. Kamũrimũ gakiuma gũkĩte na gũkũ kanyite icio nĩciarwara. Ũragia ngũkũ ciakwa ciũkĩte kũrwara ũguo nĩkĩ? Na wewe ndi wewe unazithubuhusu. Mũndũ acanagia njogoo kuma kũndũ kũngĩ kũrĩa itegũtukana. Njogoo ciothe ciakinya hĩndĩ ya gũkinya rĩ na ondoa, ũkeheria ũgathĩnja kana ũgathiĩ ũkendia kuona mbeca cia kũgũra irio. We ũgathiĩ ũkarehe njogoo ĩngĩ ũkamĩrehe kiugũ-inĩ kĩu. No kũrĩa ũramĩruta gũkorwo nĩ kũndũ ĩtaratukana nĩgetha ndũkarehe njogoo wiki. Ta rĩu rĩrĩa ndĩragĩraga rĩrĩa ndakũragia kienyeji kĩa ngũkũ iria tũkoragwo nacio, ndagĩraga njogoo o gwa Kari Nairobi kũrĩa makũragia ngũkũ specifically maimportanya ngũkũ makarera makenderia andũ cia improvement. Ngabingagĩra njogoo kũu ngoka ngĩkĩra njogoo ĩyo kiugũ-inĩ kĩa ngũkũ citũ. Alafu yaoka ciakinya handũ nĩ yakinya rĩ, ngeheria tũcui tũu tuothe wacitwara kũndũ kũngĩ, ũkeheria ndume icio ũkarehe ĩngĩ hau no ti ĩno ĩngĩ ĩkinye ciana ciayo. Ici ingĩ finally wakinya no nginya ũcitukanie rĩ, ũkeheria njogoo cierĩ ũkarehe njogoo ĩngĩ kuma na nja. Ũkauga atĩrĩrĩ, ũcio githĩ ti wĩra mũingĩ mũno? Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ in Proverbs 14:23, wĩra wothe mũritũ nĩ ũrĩ umithio. Koguo we ũracaria wĩra ũcio mũhũthũ rĩ, nawe noguo ũrĩkoragwo ũtarĩ na kĩ? Yes, ũcio ũreta mũhũthũ. No nginya wĩtĩkĩre kũruta wĩra mũritũ
no wĩna mũtaratara ũthiĩte towards a particular direction na ũrarũmĩrĩria consistently over a long period of time nĩgetha wone. Gwitũ mũciĩ kũrĩ hĩndĩ twarũgamĩtio kwendia majani, koguo gwitũ gĩcũgũ, na tũrarũgamio kwendia majani nĩ ũndũ kũratuĩka atĩ matara itina ciitũ cia majani-rĩ, magacoka magatara kiro iria tũrona-rĩ, makiuga tũtingĩkorwo tũkĩgetha majani macio kuma kũrĩ gĩtina kĩu. Nĩ kũgũra tũragũrĩra andũ, ĩretagwo 012. Na hĩndĩ ĩyo twĩ Nairobi, no ndathomithĩtio nĩ mũndũ mũtaratara wa kijani gĩtinagio wa 15 inches nĩgetha gĩkaruta tũ-branching. The next level ũkongerera inji igĩrĩ ũgatinĩria hau. The third level ũkongerera inji igĩrĩ ũgatinĩria hau. Ũgacoka the fourth one back ana wambĩrĩirie. Ũcoka ithuĩ nĩ twĩkĩraga thumu, ona no twĩkĩraga thumu majani, ũgekĩra majani macio thumu na wakinia. Ũgacoka ũgĩtua-rĩ ũkamakimbaga me flat. Weka maũndũ macio simple, maũndũ macio ti maritũ. Weka maũndũ macio ũkwambĩrĩria kilo ciaku, kilo 3 kuma kũrĩ gĩtina. The average for our area hĩndĩ ĩyo yarĩ 1.2 kilos. Koguo no nginya ũkorwo nĩ kũgũra aragũra majani me. Koguo warũmĩrĩra mũtaratara wona maciaro makũiga nĩ gwĩka ũreka ũũ tondũ mamenyerete andũ othe makorwo magĩka ũũ. Are we together? Na ũngĩrũma ũngĩrora kũrĩa tũkugaga atĩ nyũmba-inĩ yothe nene gũkorwo na indo iria set apart for special uses, acio mesetaga apart nĩgetha matuĩke kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo na njĩra nene-rĩ, nĩo makoragwo marĩ aingĩ kana anini. Nĩ anini kana nĩ aingĩ? They are the minority. Ũguo no nginya wĩtigĩre gũkorwo ũrĩa minority nĩ ũndũ we ũkũrũmĩrĩra mũtaratara tofauti. Hĩndĩ ndarutaga wĩra na arĩmi, program yarĩ ndahetwo nĩ Martha wa Karũa gwitũ-rĩ, ndoimaga Nairobi, mũthenya wa mbere ngĩũka gũkũ, ngĩkinya kuo thaa iria twĩranĩte atĩ thaa 3 gũtirĩ mũndũ wokĩte mũcemanio. Nobody. Niĩ ndarĩ wa mbere gũkinya hau. Ngĩikara magĩũka kĩndwaga thaa 4 thaa 5. So ngĩte mathaa merĩ, ngĩmera atĩrĩ next time mwaga gũka on time, I will not wait. Mũkwenda tũgoka thaa cigana? Nĩ tũthiaga na mbere na thaa 3. Finally, okay, fine. No problem. Niĩ ngĩũka the next meeting. Ngĩũka thaa 3. Thaa 3 na 15-rĩ, gũtirĩ mũndũ wokĩte. Ngĩhaica ngari, ngĩcoka Nairobi. Ngĩhũrĩrwo thimũ. Atĩ mwarimũ tũkire atina gũkora. Na mũkire thaa cigana? Tũkire rũcinĩ ũrĩa twerane thaa cigana. Aya, tathiĩ kũu gwa CDF wone kana ndina saina harĩa nginyire. Mũthiĩ kũu gwa CDF wone nĩ sainire thaa iria nginyire na ndasaina thaa iria nyumire. Ndũngĩgĩtwetereire. No hĩndĩ ĩyo gĩtweranĩria atĩa? Nĩ mũrenda ngoka hĩndĩ ĩngĩ, thondekai mũthenya. No, mwacererwo niĩ ngoka na njoke. Kuma hĩndĩ ĩyo-rĩ, gũgĩkinya thaa 3 mũcemanio wakwa wakoragwo ũiyũrĩte nyũmba. Tukagĩa na mũcemanio ithaa 1:30 tũkarĩkia, niĩ ngacoka Nairobi agathiĩ gwĩka maũndũ mao. Mwathani oigĩte tũkandage mathaa tondũ ti maitũ kana nĩ maku. Wona atĩ nĩ maku. Ũguo akorwo nĩ mwene kaũndũ mwĩkaga na mwĩranaga mwĩkage thaa 4-rĩ, let it be sign. Nĩgetha ũkandage mathaa macio ũkahota gwĩka maũndũ marĩa mothe ũhotaga gwĩka. Niĩ nĩ nguaga wĩra wakwa na tarĩ ndĩnaguo nguaga wĩra wakwa kũrĩa guothe tondũ akorwo nĩ mũcemanio ndĩra control-rĩ, niĩ no control mũcemanio ũcio. Na ndĩmere no nginya moke on time. No akorwo ti mũcemanio wakwa nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo-rĩ, thathi rafona matirĩ kuo-rĩ, niĩ nachukua kompyuta yangu nakaa chini naendelea na kazi yangu. Naruta wĩra wakwa, arĩa marĩũkĩra-rĩ, no problem, nĩtũgagĩthiĩ mũcemanio wao. No ndaranĩre ingĩaga gũkoragwo nguĩte wĩra, nguĩte ibuku rĩa gũthoma, nguĩte Bible, nguĩte kĩndũ, nĩndĩteaga time. Ndiĩtĩkagĩria mũndũ ate time yakwa. It's an important thing kũhũthagĩra mathaa maku wega. Then there is man you add on yourself. We mwene kwĩongerera umaarufu, kwĩruta ũndũ mwerũ, kwĩruta njĩra njerũ, kwĩruta mĩtugo mĩerũ, kwĩruta kũiga rekondi wega, kwĩruta kaũndũ ũtaroĩ. Ũguo continuously. Tarĩu andũ aingĩ nĩ meciragia hihi nĩ njũĩ tũmaũndũ tũingĩ. No ti tũmaũndũ atĩ ngoragwo njũĩ na mũciarĩre. Nĩ tũmaũndũ thiaga ngaigua mũndũ ambĩrĩria kwaria toguo ngũmwĩraga ũhoro wa kanua. Ndaiguire mũndũ wĩtagwo Kariũki ũhoro wake. Ngĩthiĩ nginya o gwake mũgũnda twatindire nake. Na mũthenya ũcio twatindire na Mr. Kariũki, tũkĩinũka twarĩ na my uncle, a retired agricultural officer.
akĩnjũria ũhoro wa kanegua wona atĩa. Ngĩmwĩra niĩ ndaigua ndatuĩka very excited. Akĩnjĩra we ndiũĩ kĩũria Kariuki arakwĩra no niĩ ndingĩrũmĩrĩra mũtaratara ũcio. Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra kahũa kau gake ndangĩkorwo kagenĩte ũguo na njĩra ĩyo atwĩrire. Ndĩmwĩra ithuĩ tũtionire kahũa nawe. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo kũrĩ kaũndũ kangĩekaga arahitha andũ. No nĩ kũmũtigĩra mahĩtia. Kiuga atĩrĩrĩ to tũkĩgeria na itina nini. Tũgerie na itina nini no woe itina 10 ũgerie nacio wone kana nĩ igwĩka. Ndigĩtinangĩte mathaa makwa. He wrote off Kariuki. Kĩũria atĩrĩrĩ why the hostility? Na ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ natural method ya mũndũ kũhũrana na ũndũ ũrĩa akora mwerũ. Ũndũ ũrĩa akorana mwerũ. Ta rĩu ũmũthĩ he kaũndũ tũkũrutanaga mahĩtia. Ithuĩ nĩ tũrutanaga mahĩtia gwitũ mũciĩ. He kaũndũ tũkũrutanaga mahĩtia gwitũ mũciĩ ũhoro wa gũseparĩtaga garbage. Ndĩrathiĩte ira kwa ngũkũ ũrĩa cia kienyeji. Ndĩrakora maratathi ma plastic ma ndawa kuo. Ndĩreuria maratathi maya mokire gũkũ atĩa. Ndĩracoka backwards ndĩrona maikĩtio dustbin itũ ya kitchen harĩa tũteaga irio ciitũ cia kitchen rĩ. Irio icio igoka gũtwarĩrwo gũkũ. No mwanake ũrĩa ũrathiĩ gũcitwara rĩ akoya kĩnyamũ kĩu gĩothe agĩka atĩa? Agaita nĩgetha ngũkũ ikĩrĩ. No aitanĩria na indo iria ingĩ ciothe igũtetwo nginya maratathi ma ndawa. Rĩu tũgũgĩkosanaga na mũtumia wakwa atĩrĩrĩ how difficult is it kũigaga mĩkebe ĩrĩ? Ũmwe ũgĩkĩraga irio icio cia gũteo na mũkebe ũcio ũngĩ ũgĩkĩraga indo icio cia gũcinwo. Nĩgetha hatigakorwo na icio ya gũthiĩ gũtukania indo icio kũrĩa nyũmba-inĩ yake ya ngũkũ. Nĩwe rĩatirire anjĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩwe tũkũmũkocoaga twĩ na mũirĩtu ta yake. Ona nĩ mũirĩtu wake ũmwĩrire ma'am you are not answering the question. Tondũ ĩkwĩragwo atĩrĩrĩ oigire atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩa ndacitwara rĩ ona tũtinareka arĩkie tondũ ĩkuga we ambaga gũthiĩ gũ-separate. Doctor yake amwĩra atĩrĩrĩ ma'am you are not answering the question. Dad is saying keep 2 containers. Nĩgetha ũrĩ mwanake kana nĩwe kana nĩ mwanake ũcio woka rĩ oya container ĩyo ya irio rĩ nĩaranidi gũthiĩ gũthurania. Akunda that's a continuous improvement. Oiga na she's good. Oiga atĩrĩrĩ rĩu kuma ũmũthĩ ũcoka kũiga container ici ũhoro wa gĩthira. You learn, you improve every day. Ũgathiĩ nĩgetha maũndũ marĩa wekaga ira when you are a child you used to do like a child. Rĩu watuĩkire mũndũ mũgima ũranidi gũtũra gwĩkagwo maũndũ morimũ. Akorwo nĩ business waruta na wona nĩ ya fail, sit down with yourself wĩtware mũcemanio. Nĩkĩ ndekire ũũ? Haha nĩkĩ ndekire? Haha nĩkĩ ndekire? Subject it to somebody else and let the person examine you. Na ndũgetĩkagio maũndũ marĩa werwo. Let me give you an example ĩrekĩkire wiki ĩno. Harĩ in construction ũgĩaka construction ĩno ĩtagwo roof ya kĩrĩa ya separating 2 floors ĩtagwo slab. Harĩ njĩra ithatũ cia kũmĩaka. No ũmĩake ĩrĩa ĩtagwo traditional slab ya kũiyũria na kagoto. Harĩ slab ĩngĩ ũngĩaka na nyamũ ciĩtagwo waffles cikoragwo ciakĩtwo. Na harĩ ĩngĩ ũngĩkĩra nyamũ ciĩtagwo hollow pots. Rĩu which is the cheapest method? Macio waffles. That is what the advice was given by everybody. Wake na kĩ na waffles. Handũ ha gwaka na hollow pots na handũ ha gwaka na slab. So rĩrĩa mwaki wakwa atarire kosi yothe ya gwaka slab ĩyo na the traditional way. Ndĩroya mũthuri ngeragia kũringĩrĩria tũke nake haha alinki na mũndũ expert in those waffles. Ndĩna mbica icio haha cia concept design ya ndĩraheirwo. Tũreka comparison item by item. Waffles ka slab kau ndĩroka nĩ wabici ya wana nĩ kawabici gakwa ndĩraka mũciĩ kanyitanĩte na nyũmba yakwa. Na twakĩtwo ikĩrĩ a flat roof nĩgetha kahe nyũmba ĩyo ĩngĩ a nice design hau mbere. Coke hau igũrũ rĩ thondeka handũ tũrĩikaraga thĩ na arata akwa tũkanyua gacai. Rĩu that's what I'm doing. Twatara rĩ waffles irokire ciringi 120 gwaka na waffles. Gwaka na ithiga rĩu ũguo the traditional slab rĩ
ĩrokire ciringi 80,000. Ndĩracoka back to the person ũcio ũranyenderia waffles. Ndĩra-compare prices ciake cia waffles na kũrĩa kũngĩ guothe. Ndĩrona cio ona nĩ cheaper. Tondũ kũu kũngĩ guothe irendagio 1,000. Yeah? Nowe arendagia ciake 900. So he's even cheaper. Koguo nĩ ngiri. No aigua. Rĩu rĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ, explain to me what's wrong with my design. Ĩno ĩngĩ. Arora. Agĩra kĩrĩa gũtekĩrĩte cost rĩ nĩ mbaũ. Ici cia gũ-support. Tondũ waffles ndũgũkorwo na mbaũ irĩkũ. Ndamwĩra naniĩ rĩ ndĩrahũthĩrire mĩtĩ yakwa tondũ ĩno ya kũrũgama rĩ nĩ tũrĩhũthĩra rĩrĩa ĩtuĩke ngũ. Na ici cia gũ-support rĩ nĩ tũrĩcihũthĩra gwaka kĩndũ kĩngĩ. Aja korwo nĩ ũranjĩrĩte atĩ mbaũ nĩ ciaku rĩ ingĩra kwĩrire ũtigane na waffles. Nĩndĩramenyire ũndũ mwerũ. Rĩu rĩrĩa ndĩracokire kuonia my friend ũcio ngaria kũringithia tu kana aikara gũkũ Mwea rĩ. Ndĩramũtarĩirie na ndĩramuonia rĩ aranjĩra onaniĩ nĩ wanduta ũndũ mwerũ. Nĩ professor wa university. Anjĩra onaniĩ nĩ wanduta ũndũ mwerũ itaramenye. Mahinda maingĩ andũ makwĩraga ũndũ ũgetĩkia. You should always cross check it. Ũmũthĩ rũcinĩ rĩ kamwana getagwo David kau gaciarĩtwo wa Macira rĩ ngũmũthomithĩria ndamũthomithia rũcinĩ weka homework wagĩrĩirwo nĩ gũcoka back to it ũkarora one by one whether it was correct. I finished my homework. Ndamwĩra nĩ wa cross check. Arora njĩra yes I have cross check. Nĩguo tũgũcokaga na ithe tũkamwĩraga this is not correct, this is not correct. Rĩu twarĩkia kũmuonia icio rĩ ndamwĩra tell me how you did your correction. Tondũ nĩ wĩkire na wacoka atĩ weka correction na waiga nĩ ũcekete na rĩu ũguo rĩ right now what we have found out is that ndũgũcekete. So we had now to talk. Atĩ waiga nĩ wa check you had better than ũkorwo nĩ ũcekete. Eruta ũndũ mwerũ waiga ndamwĩra kũguo rĩu now and then cross check. Eka na cross check ndamwĩra nĩ wa check ndamwĩra ndoehera. Rĩu twathiĩ nake one by one ekwĩnyitĩrĩire mara ũguo tondũ nĩ ekũmenyaga twakora kamwe wrong. Nĩ ũramenya guka egũkorwo arĩ very cross. Twathiĩ through ciathĩ ndamwĩra I think now you cross check. Kena yes nĩ ũndũ ndamenya no nĩ erutire ũndũ mwerũ atĩ kuga cross check nĩ kuga wĩke atĩa. You cross check. You don't become just not your mouth. Na ti ũhoro wa kuga atĩ na ihenya nĩgetha wehere ũthiĩ ũgathaka mũbira. There's something you do and you make sure you do it. Na ũngĩaga kũhold standards ta icio in your life cia maũndũ maku atĩ nĩ ũrĩtwaraga kamũcemanio nĩ ũrĩchekaga maũndũ marĩa ũrerwo nĩ ũrĩranaga ũndũ mwerũ na nĩ ũrĩtiganagĩria marĩa marakũrema rĩ mwishowe utakuwa ũtũũraga ũthiũrũrũkaga round no ndũthiaga na mbere. Wa mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ always work towards an objective. Ta rĩu akorwo nĩ ngũkũ ũrarĩithia rĩ start very small no ũkorwo ũmenye ũrenda kũrĩithia ngũkũ 1,000. Nona nĩgetha ũkamakaga your progress. Rĩu ndĩna ngũkũ 1, rĩu ndĩna ngũkũ 5, rĩu nĩndendia njamba ndĩna ngũkũ 10 no ũraruta wĩra ũkinyĩtie ngũkũ 40. Rĩu ithuĩ twatagĩtete gũkinyia ngũkũ 100 cia kienyeji rĩrĩa twathamire gũkũ. Twendaga gũkorwo na ngũkũ 100 no tũgĩtigĩra ngũkũ 30 cia kienyeji nĩ ũndũ matumbĩ ma ngũkũ 30 makoragwo me maingĩ gũkĩra marĩa tũkũhota kũrĩa na marĩa tũkũhota gũtwarĩra ciana tũgakorwo na excess. Na wanatwara harĩa nduka-inĩ rĩ andũ a nduka makarega kũgũra ma nduka ma kienyeji tondũ maroiga nĩ mathũkaga na ihenya. Koguo ngũrũ itũ ya ngũkũ 100 nĩ cia kienyeji rĩ ĩkĩrũgamĩra ngũkũ 30 na nĩ tũiganaga matumbĩ ma kũrĩa igatũigana njogoo cia kũrĩa matumbĩ ma gũtwarĩra ciana na matumbĩ maitũ ma kũrĩa inatoshea. Koguo tũgĩcenjia the goal rĩu tũgũkorwo na layers 100 kana 100 whatever number ngĩambĩrĩria gwĩka mathabu ma layers. Do you know what I found out? The total cost ya irio ũtarĩte matumbĩ maku at 60% laying rate minimum ũtarĩte irio na mũndũ wa wĩra icio at 60% ndũkona profit ona gatunu. Mbeca ciaku ciothe ikoragwo kũrĩha irio iria ngoragwo kũrĩha irio we gũtirĩ kĩndũ ũko. Rĩu kana nĩ kũrĩ arĩmi aingĩ mũno marĩithagia ngũkũ matũũraga marutagĩra kambuni ya gũkũria irio.
ya gũthondeka irio. Pastor nĩ ũguo ati ona ũrĩmi ũyũ ũngĩ. Haya, ngiuga atĩrĩrĩ, how do I break this chain? Break atĩa? Inenda gwĩcienda mwĩrĩte nĩ tũkũragia mũringa ũrĩa ibera. Ngiuga nĩ gwĩka experiment ya mũringa ũrĩa ibera na ngũkũ nyone ũrĩa igũthiĩ. Gĩcoka ngĩambĩrĩria kũria atĩrĩrĩ, ngĩũria several people, ingĩtwĩra ngũkũ ria ta mũng'ei na mũcege na indo ta icio rĩ, ndĩcihe ici cia nduka-rĩ, no ĩrĩe. Ĩro ngũkũ yothe gũtirĩ ngũkũ ĩtarĩaga mahuti. Koguo tũgĩcenjia method ya kũrĩithia ngũkũ, tũkĩiga ngũkũ 300 cia local layers, tũkĩambia gũciheaga irio, no tũkongagĩrĩra mahuti tũgacuria, akorwo nĩ maboga, akorwo nĩ mũng'ei, akorwo nĩ igakorwo icurĩirio kĩnyũmba ta gĩkĩ ũguo, irĩaga kũu. Do you know, hingo ciothe rĩrĩa kwĩna mahuti, i-prefer-ga kwamba kũrĩa mahuti as much as possible, igĩcoka kũrĩa irio. Na irĩaga irio roughly right now ta nuthu ya irio iria arĩa angĩ marahe cia nduka. So is that a profit or a loss now? Napata faida. No process hiyo, we have improved it. Rĩu ona ingĩiga ngũkũ 1,000, all I need to know nĩ kũndĩrutaga mahuti maiganu tũtagũra na kũhe ngũkũ icio ciothe. As long as I have that, no njige ona ngũkũ cia layers ona 1,000 in a problem. But I had to do a test with a small number. Then now we have perfected. Hali roti yo twina we have to kwambĩrĩria ĩgũka kũrekia next month. Kwambĩrĩria kũrekia next month. Na tũrakuire tũmwe tũhihinyanĩte tũkahihinyanĩra kona-inĩ. Rĩrĩa tũrathĩnjire tondũ andũ akwa nĩ marathĩnjire matumbĩ tondũ nĩ maronire nĩ twakua nĩ ũndũ wa kũhihinyana-rĩ, mararutire nĩ twambĩrĩirie kũmba matumbĩ already. And then inside. And that 3 months. Rĩu process hiyo no ũige na ngũkũ igana rĩmwe no ikwandĩke a good job. Wĩna ngũkũ 200, wĩna ngũkũ 300 ũguo. But the process is different. Tũheaga mũringa ũrĩa ibera na tũkahe mahuti. Koguo ngũkũ citũ igakorwo irĩ tofauti. Gwĩciana mũno na ndĩramwĩra atĩ ũngĩongerera value, ũngĩruta wĩra towards an end, ũngĩthondeka we mwene ũkorwo nĩ ũra perfect your process, eventually you will find that mawĩra marĩa we ũrutaga marĩkoragwo marĩ mega. The mage ya marĩa ndĩrenda kũrĩkia nayo, ndũkae gũkaneciria atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgakorwo na mbeca nyingĩ cia gũ-save nĩgetha ũ-save. Mũndũ a-save-aga na akari-invest stage ĩrĩa ũrĩ mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio mbeca iria ũrona ũmũthĩ ũngĩongererwo ũgĩe na mbeca maita 10 ya iria wĩ nacio, no ũrĩkorwo na thĩna wa gũ-save. Ũngĩnyihĩrio no still no gũ-save. Koguo mũndũ nĩ gũtua atuaga gũ-save is mandatory. Atĩ niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, set a goal of never eating anything from your capital. Anything kuma capital ya ndũkanarĩe capital na ndũkanarĩe profit yothe. Koguo ũrĩaga only a portion of profit. No capital nĩ protected. Koguo akorwo wĩna ngũkũ ĩmwe ĩrarekia matumbĩ, itumbĩ rĩu yarekia ndũkarĩe itumbĩ rĩu rĩothe. Akorwo nĩ yarekia matumbĩ 10, we ũkorwo ũrĩte matumbĩ 8, matumbĩ 2 magacoka back, ũkũria wĩra ũrĩkũ ũcio. Ũguo ũrĩaga a portion of your profit. Na kana kamũcara gaku kana tũbeca tũrona nĩ tũnini kana nĩ nyingĩ, rĩrĩa ũtarĩ na nyingĩ rĩu ũkarĩa tũnini. Rĩrĩa ciaingĩha-rĩ, ũkarĩa portion of the profit nĩgetha ũgakoragwo ũkĩhota gũcokia back kuongerera capital yaku ĩkoragwo capital no gũkũra ĩrakũra. Hingo ciothe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkũria capital. Kana ũrakũria capital na kũhanda mũtĩ, kana ũrakũria capital yaku na kũhanda na gũkũria ngũkũ ingĩ, kana kũhanda nyanya ingĩ extra. No ũkoragwo hingo ciothe we kĩrĩa ũrahũthĩra nĩ a portion of your profit only. Eventually nĩ ũgakinya handũ the portion of your profit it can give you a very comfortable living. No nĩ gũtĩkaga time ĩgĩgakinya hau. Wakinya hau nĩ you will just continue with that method. Nĩgetha wambĩrĩrie kũ-pass your wealth now to the next generation. Akorwo nĩ mwanyita maũndũ marĩa ndĩraigua-rĩ, ndĩrenda kũrũgamĩra hau. Aya nĩ ũrenda kwambĩrĩria gũtũra kaũndũ karĩa eruta.
Tũrũgamĩte o ũguo. Always work towards a goal. Ikarathi. Always keep on improving what you are doing. Thank you. Catching. Never eat your capital. Only eat a portion of your profit. Ugaroguo gĩthomo ũndũ mwerũ. Continuous learning as part of your improvement. Wĩkage mathabu. Count the cost. Maandĩko ma Ngai moigaga gũtirĩ mũndũ wakaga nyũmba thambĩte gwĩka mathabu. Ũkorwo na ũndũ wĩna mũtaratara. You are following procedure, protocol. Very good. Nĩ mwaigua? Aya, ndũgetĩkie maũndũ marĩa mothe werwo nĩ mũndũ, we mwene ũgeka research yawe. Gũtirĩ mbeca nyingĩ, iria ciothe wĩnacio, no ũsave, kana nĩ tũnini, kana nĩ nyingi. Thank you. Icio ũrenda kuga atĩrĩrĩ, wathomithio ũndũ-rĩ, na waũnyita-rĩ, macio mena kũu thutha meke atĩa? Ũmatige. Tiguo? Tauga ũguo. Na twĩre wega, twĩigue. Yeah, adopting change. Kachiri. Uge maũndũ marĩa ũreka-rĩ, ũkoragwo wĩna mũbango wa kũũthondeka. Na ũthondekaga na kũrĩrĩria, na gũcompare, kwĩra mũndũ ũngĩ gũ-criticize, kwĩũria ciũria, gwĩtwaraga cukuru gaku. Gĩtiguo? Very good. Nĩ ũguo. Thank you. Very good. Nĩ weka wega mũno. Nĩ kĩũria kĩega atĩ mahũthĩro maku no makorwo me manene gũkĩra kĩrĩa ũrahota gũ-save na nĩ ũrenda kũhingia mahũthĩro macio. Atĩrĩrĩ, gũcokerie ngwĩre atĩrĩrĩ, mahũthĩro makoragwo marĩ elastic. Ũguo nĩ kuuga magucokaga ta kĩ? Ta mũgucoki. Ta rĩu ũguo-rĩ, mahũthĩro maku-rĩ, ũkire haha na ngari kana na motorbike. Ũkire na motorbike. Ũngĩnyita ngiri igana rĩmwe ciaku ũkorwo wĩna cio-rĩ, wahota kũigua ũkĩenda gũka na taxi. Nĩ ũndũ wahota gwĩciria atĩrĩrĩ, ndĩrahũrwo nĩ rũhuho nĩkĩ? Ndĩrahũrwo nĩ rũhuho nĩkĩ na ndĩna mbeca? Koguo no nginya wĩ-train to live within a particular means you have set. Na ndĩrenda gũkũhe personal example. Ndagĩka ĩno ndũranga njĩtagwo nĩ bengi, makĩenda kũngomithia mbeca cia kũgũra ngari. Nĩwaigua? Atĩrĩrĩ, kanini ingĩthũra gũthiĩ na gakari kega gũkĩra gaka. No thũre? No ngamera atĩrĩrĩ, ndigũraga ngari na rũni. Nĩ principle ndĩthondekeire. Ndigũraga ngari na kĩ? Hau nĩ ndekĩra boundary. Ngũraga ngari na cash money. Ũrĩa cianjikara kahinda kaigana ngĩkorwo na cash money. So much atĩ mahinda tarĩu ngari ĩno nĩ plot ndendirie nĩgetha ndĩmĩgũre. Ngĩetia plot ndagũrĩte tene mũno, ngĩruta mbeca imwe ngĩka maũndũ maya mangĩ iria ciatigarire ngĩgũra ngari. No kuma hĩndĩ ĩyo ndingĩ-afford kũgũra ngari njerũ. Ndingĩhota kũ-afford. Na tondũ nĩ ndeĩkĩrĩire mũhaka-rĩ, ndingĩgũra ngari ĩyo na rũni-rĩ, ona bengi manjĩtĩra mbeca cia kũgũra ngari-rĩ, ngambere icio ndikwe. Nginya rĩrĩa ndahota kuona mbeca cia kũgũra ngari, ngĩru. Na ndigũraga ngari ngũrũ mũno. Na ndigũraga njerũ, ngũraga ngari ĩkinyĩte kilomita 40,000. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndĩramenya ĩthiĩte service yo ĩno ĩmwe. Na nĩ gũikara mĩaka 3 ĩgĩgathũka. Koguo ndamĩona nĩ ngũmaba kũmĩmenyerera ndĩkũndia mbeca. Rĩu njĩkĩrĩire mĩhaka ĩyo-rĩ, nĩ ngiragĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa ingĩka mangĩnjĩkĩra thĩna-inĩ. Koguo we no nginya wĩkĩrĩre mĩhaka. Uge atĩrĩrĩ, mbeca iria ciothe ndĩthũkũmaga, ĩtagwo percentage, nĩ ndĩoyaga gĩcunjĩ kĩigana ũna gĩa kũruta wĩra wa kuongerera wĩra ũcio. Iyo nĩyo boundary ĩrĩa wĩkĩrĩra. Koguo wathũkũma ciringi igana rĩmwe-rĩ, ũgakorwo nĩ ũroigĩte 20% nĩcio ũrĩ-save-aga-rĩ, kĩbaũ nĩ ũramenya ti kĩaũ, ti gĩaku, gĩa ũrĩa wenga hapo. Wathiĩ gũtara ũgakora kanyama ũkwendaga kũgũra kanyama kaigana, na rĩu wĩna ciringi 80, no still wagũra na ciringi 80-rĩ, ndũhota kuona nyama ya mũthenya ũyũ tũtikũrĩa nyama. Tũkũrĩa minji na tũwaru, coke ciringi 80 kana ciringi 40, njoke ici 20 nengere nyina ũrĩa nĩgetha agũre gacumbĩ wĩinũke. Mũthenya ũcio mũiganĩre atĩa? No kĩbaũ gĩaku intact. Rũciũ kĩbaũ kĩngĩ uge haiya, ibaũ ici nĩ ciakinya ciringi igana rĩmwe nĩ. Mbura yaku ĩkura ngũgũra mũtĩ ũyũ wĩtagwo atĩ ũtarĩagwo nĩ mũthũa. Wĩtagwo atĩ wanjirie wĩtagwo atĩ mũnyũkwe. Nĩndĩragũra ga-seedling kamwe ka mũnyũkwe, ndĩigĩra ndĩgekĩrage maĩ. Kwaura-rĩ, ndakahanda. Mĩaka 5 ĩgũka-rĩ, icio nĩ ikĩngĩ 20.
ciringi iria igana nĩ ciana handũ ha gũtonya. Nona kana ũhande wĩikarange mũtĩ ũcio nĩ ũkawendia ũgũre kĩndũ kĩngĩ. Koguo gũtirĩ mbeca nini cia gũsave na gũtirĩ nyingĩ cia gũsave, mũndũ nĩwe wĩkagĩrĩra mĩhaka. Na ũgwĩkĩrĩra mĩhaka wĩ mũnini, o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkinyaga na mbere, ũgakoraga mũndũ ũngĩ ekĩraga mĩhaka mĩnene ta ũcio rĩu ũroiga atĩrĩrĩ, ngũraga ngari, na rĩngĩ ũkorwo ndũkinyĩte kĩwango gĩa kũgũra kĩĩ. No wĩkĩrĩre mũhaka atĩ niĩ kuma haha nginya harĩa ũguo-rĩ, ndĩthiaga na motorbike tondũ no nginya nginye thaa cigana ũna, no gũcoka ndĩcokaga na magũrũ. Ithuĩ twekĩrĩra mũhaka, magũrũ macio wacoka namo ciringi mĩrongo igana, ĩyo 50-rĩ ti yaku, ĩyo ti yaku ya kũrĩa, ĩyo nĩ yatuĩka capital tondũ nĩ wacieheria kuma mahũthĩro-inĩ, rĩu ũkambĩrĩria gwĩka investment. No okorwo 50 na ĩngĩ 5, mũcere nĩ wagethwo, wĩ ũtarĩ ũrahũrwo-rĩ, wĩtagwo atĩ ũtarĩ ũrahũrwo, ũcio ũkorwo na makore, ũtarĩ ũrakonyorwo, ũcio wa mahuti, ũkagũra mũcere wa mahuti wa ciringi 100, wĩigĩre ũmithie. Karĩu ũguo ũmũthĩ-rĩ, he mũrata wakwa ũrenda ndĩmwenderie mũcere wa last year, tondũ ũrĩa mararuga rĩu atĩ mararuga ũgatukana, ũkanyitana, tondũ nĩ ũrĩa mwerũ, ũcio nĩ mwĩruge ĩyo, ũrĩa mũkũrũ nĩguo mwega wa kũrĩa. Nĩ ũhoro wa ma. Mũrata ũcio wakwa-rĩ, nĩ oĩ njikaraga Gĩcũgũ, aranjĩra ndĩmwenderie mũcere nĩkĩ, na we aikaraga gũkũ Mwea, tondũ nĩ oĩ atĩ hingo ciothe magetha ma mũcere nĩ ngũgũra ngũnia ng'ima, ndĩmĩkĩraga duffel bag-inĩ, twambaga kũmithia, twĩkĩra duffel bag iria ĩkĩragwo mbembe, tũkamĩoha tũkaiga. Ta rĩu last year tũrarutire last week tũgĩthiĩ, ya mbere tũrarutire last week tũgĩthiĩ gũcerera ciana, tũramahũrĩra, tũramakonyorera ta karebe kamwe, tũramatwarĩra, tũrakena mũno nĩ ũndũ nĩndamahe irio cia kũrĩa. Nona no ithuĩ witũ kũrĩa twĩnaguo nyũmba no tũrĩ mĩaka 2 twĩna my wife. Rĩu mũrata wakwa-rĩ aranjĩra atĩrĩ, no ũnyenderie kamũcere, ũrenda kiro cigana? Aranjĩra kiro iria arenda. Rĩu nĩ mathaa njagĩte ma kũmũkonyorera ndĩmwenderie, no ndikũmwenderia na thogora ũrĩa ndagũrire. Na nĩ mũrata na nĩ aramenya ngũmwenderia na thogora ũrĩa mũcere ũrĩ. Yes, koguo nipate kitu hapo kidogo. Koguo gũtirĩ mbeca nini na gũtirĩ mbeca nyingĩ, ciothe nĩ kwĩingĩrĩra mĩhaka. Nawe train ũguo, higo ciothe ũrĩkoragwo, ta rĩu tũthiaga Tharaka, twĩna acio tũthiaga nao. Tũgĩcoka ngari ĩyo itũ ya wĩra-rĩ, tondũ ndigirĩtio gũkua kanyamũ ga kũrĩa-rĩ, ndona kanyamũ kega karoidi na kũu ta mwere kana mwĩa kana kĩrĩ, ndagũra ngaikĩra ngari-inĩ ngoka ngatwara mũciĩ. Ithuĩ nĩ nyũmba itũ raigi nao nĩ thitoo tũrenda gũcaria ũrĩa tũngĩhota gũthondeka, tondũ nĩ ndĩrakĩrata indo mũno, tondũ ndathiĩ ndona mwere ngoka naguo, ndona mũhĩa ngoka naguo. Rĩu harĩa my wife ahũragĩra nguo na ageka atĩa-rĩ, ndĩhaiyũrĩtie tũindo tuothe thiaga ngĩũnganagia, no hau gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩtarĩ presentĩte mbeca. Na korwo ndiagũrire mũthenya ũcio, mbeca icio no ingĩacihũthĩrire. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩwanyita? Haya, mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria. Very good. Nĩ ngũruta mwana wakwa akorwo akĩmenya gũthoma innately. Rĩu-rĩ, ndĩrenda kwamba kwambĩrĩria nawe wa mwana. Gũthiĩ bookshop ici cia gũkũ, tũmabuku tũrĩa twa twana twendagia twa storybooks ũgũre. Twana gaku kena mĩaka igana? Mĩaka 5? Haya, storybook icio mũkũgũra, ndũkagũre cia mĩaka 5 cia 5 year olds, ambĩrĩria cia lower ta mĩaka 2, mĩaka 3, harĩa ũgũthomera mwana waku mwambĩrĩrie gũthomaga nake. Andũ agire ũkĩmwĩra atĩ thomera, we mwene mũthomagĩre, aikarĩte hau, we ũramũthomera continuously, mũgathoma ibuku mũkarĩkia, mũkoya rĩngĩ mũkarĩkia, na no ũmĩmĩka good routine atĩ nĩrĩo tũrĩthomaga tũtanakoma. Nĩgetha hagĩe na ũhoro wa kũmenya nĩrĩ ndĩrathomerwo nĩ my mother, we mwene nĩwe ũgakwĩra nĩ ngũgũthoma onaniĩ. Na wathoma no ũmũrie atĩrĩrĩ, hiũka nĩ wona kiugo kĩu elephant, ũgũthiĩ ũtekũmũikatha mũno, akorwo nĩ wathoma rũgano rũramwĩta an elephant-rĩ, you see the elephant, if you see the words, the elephant words, akwĩre ũkona akuonetie nĩrĩo rĩrĩ. Good. Mũgathiĩ na mbere na gũthoma, ũgathoma mũkona nĩ mwakinya handũ hagwĩtwo a hare. Did you see the hare? The name?
Agawĩra ekwĩruta gũthoma, amenye gũthoma mbere ya twana tũrĩa tũngĩ. Ũcoke mwambĩrĩrie na flashcards. Wandĩkĩte 1 plus 1 equals 2. Ĩna nginya anja 2 plus 3 equals 5. 5 plus 4 equals 9. Ũkamuonagia. Ũkamwĩra 2 plus 4 kana 2 plus 5 agakwĩra. 1 plus 1 agakwĩra. Kũmuonia answers. Ti ũhoro wa kũmwĩkithia mathabu. Ũramuonia na ihenya akona. The more you do, eventually ugakorwo ũtarĩ na flashcard ũkamũria 3 plus 4 ũkaigua kwĩra anja. It will register in the head. But it is something you do over a long period of time. Ti ũhoro wa mũthenya ũmwe, ti ũhoro wa wiki ĩmwe, ti ũhoro wa ciumia ithatũ, nĩ ũhoro ũgwĩka kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩcemania rĩngĩ, na wĩkage o mũthenya hatarĩ na fail. With discipline, kũgĩa na that program. Ĩyo nĩ njega. Mũtaratara wa ngũkũ rĩrĩa tũrerutire rĩ, niĩ ndĩramenyire first of all ngũkũ nĩ ikoragwo na vaccination program. Na ndĩ nayo no ndũmĩre pastor the vaccination sequence nĩgetha amũ-spreadere. Na ũngĩrũmĩrĩria macindano macio, ta rĩu ithuĩ gũtirĩ ngũkũ cira gwitũ kwĩ heho, gũtirĩ ngũkũ ona ĩmwe ĩrakuire tiga icio irahihinyanire. Nĩ ũndũ wa kwaga ũtheri, hinya wa kũmakio rita rĩmwe na ingĩ iraga ũtheri kũrĩte thitima. Irakuire nĩ ũndũ wa nĩ wĩkĩte vaccination ĩrĩa werirwo. Nĩ ũrũmĩrĩire mũtaratara wa cindano icio. Nona gĩtũmi ciaku irakuire nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra mũtaratara. Ũngĩrũmĩrĩra mũtaratara ũcio, harĩa ũrahe ndawa ya mboro, harĩa ũrahe fever, harĩa ũrahe ya kids, ciothe thĩ na that program, na nĩ ngũtũmĩra pastor. Ũguo pastor no akũnengere program ĩyo, na ndakinya mũciĩ nĩ ngũmĩhũra mbica ndĩmũtũmĩre. Number 2, wambĩrĩrie ngũkũ ciarĩkia kũnina season ya chicken mash. Iyo we wambĩrĩrie gũcurĩria mahuti. Ũkoya mahuti marĩa ũtuĩte na gũkũ ũguo mũgũnda, ũkamoha wega, ũkamacuria ũndũ igũkinyĩra itomatongage. Iyo nĩ another method. Nĩgetha ũnyihie ũhoro wa irio icio cia nduka. Number 2, tondũ gũkũ kwĩnĩ gũkũraga moringa ũrĩa ibera rĩ, ithuĩ moringa ũrĩa akũragia, gwitũ nĩ kũrĩa rũgongo ndũkũraga, tũkũragia na gũkũ kĩanda, tũgakua, tũkomithia mahuti macio rĩ, ngũnia ya irio cia nduka, twĩkĩraga, na rĩu ũguo tũtirahũra na gĩthĩi, tũhũraga na moko ũguo, tũgathĩania na moko ũguo, tũgacunga, tũgekĩra ngũnia ĩmwe ya kilo 70, tũgekĩra kilo 100 cia mahuti macio ma moringa me moũ, tũgekĩra kũu thĩinĩ, tũgatukania na irio icio nĩcio ngũkũ irĩaga. I have cut down my total cost by more than a half. Koguo niĩ itumbĩ rĩakwa rĩtikostaga makĩria ya ciringi 4-5 hau ũguo. Matumbĩ marendio kuma ciringi 10-12. So you make a profit. Koguo mũtaratara wa ngũkũ nĩ mwega, no nginya ũhe irio icio ciumanĩte na gũcungia mahuti, na no nginya wongerere irio ici cia nduka ũtukanie, ciarĩkia gwĩthukia stage ya chicken mash, ũtukanagie na mahuti macio ma moringa, tondũ moringa ũkoragwo na nutrients ciothe iria ũngĩruta kuma irio-inĩ icio. Moringa ũrĩa ibera, na gũkũ ũkũraga naturally, gwitũ tũtingĩkũria, na gũkũ nĩ normal. Na akorwo nĩ ũkwenda moringa waku ndũgekĩrage maĩ maingĩ, no ũhũthagĩre ĩyo ĩtagwo diatomite. Pastor by the way nĩ arangũrĩire ka diatomite mũthenya ũngĩ arenda kũhũthĩra gũkũ. Diatomite ĩyo yuma na mũhuko ũmwe ciringi 1,000, ũngĩkĩra o irima kilo ĩmwe, ũgĩtukanie na thumu ũhande. Ũngĩongerera kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo absorber irima-inĩ rĩa kũhanda, o hau gwekĩra ka absorber kanini ta gĩciko kĩmwe, in that hole, mũringa ũcio wahota gũitagĩrĩria maĩ rita rĩmwe once a month, ũtarĩ na thĩna wa maĩ. Ona nĩ ngũ-determine kana absorber, twĩkĩre gacuba-inĩ haha ndĩmuonie ũrĩa twĩkaga a thick cream, gaciko kamwe gaka macuba ng'ima ya maĩ ĩnyitane, atĩ maĩ macio gũtirĩ kũndũ marathiĩ. Koguo me thĩinĩ wa mũmera, me thĩinĩ wa tĩri, mekũigwo hamwe tĩri ũcio, mekũigwo hamwe nĩ maĩ macio, na maĩ macio mekũigwo hamwe nĩ absorber nginya rĩrĩa mũtĩ ũkahota kũrĩa ũnini, ũnyue maĩ macio. Rĩu pastor ngwĩciria ndarĩkia, na ngũnengere back to your meeting. Nĩtacokia kĩrĩa gĩaku? Aya, thank you. God bless you. Take it away. Rũgama itũhoe. Twagũcokeria ngatho mũno Mwathani tondũ nĩ ũheanĩte njĩra cia kũruta wĩra, no mahinda marĩa maingĩ ithuĩ twĩyeheragia njĩra-inĩ iria ũtũhete, tũgethondekera citũ igacoka gũtũtwara njĩra-inĩ cia hathara.
kwa tũteithie kũrũmĩrĩra mũbango mũtaratara wa maũndũ ũrĩa ũthondekete na ithuĩ tũhe profit na wĩra maitũ tũrĩa ugĩte ũrathimaga mawĩra ma moko maitũ tũngĩmaruta kũringana na wendo waku. Twagũcokeria ngatho na twakena na twatũhe indo icio Mwathani, twahoya tũteithĩrĩrie kũruta wĩra waku tũtekwĩgoga na tũtekwĩima tũtekũgirĩrĩria wĩra waku ũthiĩ na mbere, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunjio na andũ aingĩ macoke gũkũmenya. Twakena na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.